You tell me. Uri atiri Ngai uri kucio wa mana mutora muoyo watoheire mwana wake aciarwo na acoke abo mutharabaini ungenda andu matuike brainwashed githemba kiu agutire ati mutikarie nginya mukue thiure indo ciaku wendia mugunda ikira makonia ageka amendirwo ni your sister no giragia wone wira kwanyu ndirona ndaimono tumuko twahikie kwanyu naona nderu una ibilisi na mwana kwe ambulizo ataikio tamaka na goko ebuli patungati panyitito eko na guthie kuruta ndaimono ndaithito athia gucimba ithito ndanyita riu ri tore ingiukira kwanyu kuria kibibiri kwina ithito riu ri tondu gutia kiriri mwamenya nyitirwa gicihanda utuko safi na mitambo ya KamemeFM kama mwingine geto Mansaimo ni nani geto Katta tukihomoka ko gromerate ni mwe hamwe na andu mucokanirira mukambiriria ati kugocaga na kuhoya tondu uramenya wahota kugwatio ndaimono ndakwira ono ucio ringi urakuhunjiria ri you never know mata gugwikira ndaimono ata ukone mundu anauma gukwagathia kabururi-ini kangi agekotu maundu here ni there and then he comes back na ndio maundu macio mekuo yeah ini there yes tukirehaga andu ana magatoya horo there maundu mekuo ona to utwari urehaga hau mekuo andu mataragia ru makoragwo no kumahorerire chini ya maji no mundu akuraigua atwarahitwo no arahitwo Jehovah Lord tichigwago ngehitwo ngeitagwo riu niki urauga we niki urauga mimi nikejekare mwana wa Jesu uria we no mumenye kwanja witikire kumumenya wi wika ndehika uge na personal relationship na andu mwe tiga na ndo enge ari ya godi interdomi etago tiga yo tiga nayo we mumenye tondu riu kiru kia mbere ni kwamba kumenya kana hihi ona mutungatiri ucio waku ucio uragutungata kana utungata ucio wake ni utungata wa Ngai uria uturaga muoyo kana ni ngai ciake cia jago ngai cia bari tata ukorwo ni cio oh God na ogawa ekero ndaimono atari kyo kwina managi by the way serious no the church is becoming a circus it is becoming a circus wa dai wa tari koma waikera matu by the way is very serious ni era keje dada na ngai wakwa tuaranirie nake to ni ajiguaga wirute kuhoya kuihoera withomera Biblia exactly mama ngiri mage tigana odramenya hinyo cio no wao njira mundu atiriri ora ni Katta ndoriti angimuria atiriri in the Bible Musa aima kihinga-ini kiria kiaheaga mwakiri ni atumirwo agitumo kwa mundu etagwo Firauni akirwo thie riu it is time wele Firauni ni ndenda ciana ciakwa ciike atia ithie riu release them nake kimuria tiriri ndakinya hau what am I going to do nake kimwira nona muti ucio nyitete ucio niguo horo wothe yes oringithie Musa akimwira akirwo ni Ngai we wona wathi urekie muti ucio muti ucio ikete kugebara ti otire bara mena Firauni riria urekirio guo muti ucio watuikire nyoka Firauni akira akimwira abo muti waku aya agitana agitarogia mahinda macio maragore kiundu giki na ori mokari makigwithia miti yao na miti yagituika nyoka wanyita aya miti yagituika nyoka yatuika nyoka ri no rifortunate ni ati muti nyoka ya mundu gwitwo Musa ni ameririe tu nyoka twari dwari tu ayage ngiraga ngori atiriri akiuria ndiuragia kiega muno ndiuragia hinya wa andu acio ri ahindi ori na ne mari na tonyoka tonini ri wale wa utoti wa Ngai na mari na atumia ri na ni maciaraga ciana ri hinya ucio wa ciana icio kana hinya wa andu acio na githĩ ndwatonyire thĩinĩ wa ciana icio so it means their fathers kana maithe arogia cio mari okuo na andu aithitu they're still here and that was in the Bible. It is biblical. Yes. Manjita. My God. They are still here with us. So don't get ati utire hinya wa rogi.
hinya wa ugiragwo ni andu amwe magatonga aya moka na mekuajo yao marekie ri yatuika yatuikire tunyoka onao koguo yao yari ithito ti hinya wa Ngai hinya wa Ngai Rwanyita okay maundu mama turaga guo muigerera muthuri wa muthemba ucio akohande hinya wa we uri agara hathuru wa utiru menya gora guthiaga thiru wa thiri what is happening my friend what is happening let me tell you Guy yes Siana so let me tell you the spirit is there all the plagues iria Musa arehire ihinda riu they were able to do them yes ginya gutuma iria kiria njui igie ciura they did all that kiria giatumire ciana cia Isiraeli irekererio ni hindi iria Ngai onie nitubicanire na andu aya muno mena Ngai ciao nitubicanire muno na ciena tuhinya akira Musa riu ikoguo ira ciana cia Isiraeli ithinje kaburi mekire mirango yao thakame yo Icoro yes ruri nigetha muraika wakwa giuka ri nyumba ire te gukorwo njore ri anini andu acio akanina acio ire njore akamatiga oh no na hau niho mwana wa mundu gwitwo Firauni oragirwo and he had to let the children go of the Israelites go wow manyita ngiraga ngeuria atiriri angikorwo thino ni kuri ruciaro rwa Ibrahimu ri yes kwina ruciaro rwa Jakubu ri kwina Isaka ri kwina njiarwa cia mundu etagwo Nuhu ri cirio kuo ri arogia ya hindi yo ri maria kuo me Benin na Nigeria niko mahinya macio mahirao na mekuo there my goodness there koguo na mundu aikiti guko muko guo muthuri na gatheti na ni thituke muko gatheti tukikirite mende malaria bena connection ndi ndio raini ono kumoria na raini tondu meraini kai kuigwireza we usicheze na mambo nilikuwa nakwira atiriri giana kindu gitagwo tondu thini wa dini ici nyingi urona the brainwash and the cult yes you tell me uri atiriri ni Ngai uri kucio wa mana mutora muoyo watoheire mwana wake aciarwo na acoke abo mutharabaini ungenda andu matuike brainwash githemba ki agutire ati mutikarie ginya mukue thiurehe indo ciaku wendie mugunda ikira makunia ageka amendirwo ni your sister no giragia wone wira kwanyu ndirona ndaimono tumuko twaikie kwanyu naona ndemu una ibilisi na mwana kwe abulize ataikio tamaka na gogo ebuli Atungati kwa nyitito eko na guthie kuruta ndaimono ndaithito athia gucimba ithito ndanyita riu ri tore ingiukira kwanyu kuria kibeberi kwina ithito riu ri tondu gutia kiriri mwamenya nyitirwo agicihanda utuko negetha rihie anyitirwo agicihanda atari kio Ngai aratunina uri na maundu urarigwo maundu ni tari muthiro wa thi nakwira atiriri tukiruka mwaka wa 2027 2025 tukiingira 2025 yes ira Ngai akwa uri icokire uria ria kindu gitagwo ri mental slavery yes mental Ngai agutherie nigetha riri ote kugia na roho wa discernment ote gwitaukirwo Ngai no in your life no ote kumumathaga wiwe exactly to ginya wetagirira guka gwetherwo Ngai tondu na ngira ngeuria atiriri niki giki kinene wethaga ona thukuru gutakire thukuru mundu uturaga thukuru atire atwambiririe guthoma CRE wina thari koguo CRE mwathomithagio horo wa Jesu ukiuma standard 8 ukiingira high school ugithoma CRE na thaa ici ndumuwi what's the problem with you what's the problem with you no rabonyita do you understand na wena nginya digiri ya maundu ma guku thi na urathie ugetera fatha murira gutariri Jesu no imagine no rabomenya no ni wari ukorwo muwaine nake kiria wathie kwe fatha murira akwe kindu gitagwo spiritual nourishment true yes oh yes manyita na ikare gigucokagia njira tondu mundu wa thi ni wakuma wakura njira tondu uguo niguo mbitwo no ndunginjira ati nginya thaa ici ati
Ndio kumenya Ngai no. Ndona wa mumenya. No moi. Ari ko mumatha. Na ndaviko oya. Ndiriri. Maundu mangi nimekwenda andu mundu agaikara 2025 tugitonya. Ira Ngai akweherania na kindu gitagwo mental slavery. Brainwashing ici ikoretwo igithii na mbere ati andu mara thaici andu no guthinira marathinira kanitha-ini nituroniria magana ma andu magikua na to mundu tu tutwaragwo igoti tukuitwo tutire twaritwo atijera tondu tuthia tukuanirwo twareire kuria imagine this is not the first time. Can you imagine? Ona hakiri ungi na ha urathirimaga atumia na ni acokire akihia no guo ndanirie mwende takuite riu ndakwira ati aya akiremba uraithiri makuzo ma uraithiri no tukurore wega twakurora wega tu ure imagine nitwaguona ithu gukorwo na arogi aitu magakuroga we ugakua yeah can you imagine akati araruta ngoma taru makenzi twagukorwo hena murogi uturogeire mundu ucio yes na agakua ucio nake ure wa muranga ndaikarire riu uri hithu tugukiora na mario kuo so what I'm saying is that sometimes so karu 2025 ni twende Ngai reke andu metikire kwenda Ngai na kumwihoka na kumwirahira na gwitiganiria hariwe tondu after all he created you na igaga atiriri augaga nyoni cia riera-ini ri ona itihandaga itire migunda itiremaga na iria ikahuruka na iriaga na itire nginya makumbi o we mwenyewe akoria atiriri we go na nwe ndombire so ni that na we na gwa kuhanda ithuĩ na ithuĩ ihenya rĩrĩa tũkoragwo narĩo onginya ũthiĩ kũrũa na mbio mũtumia anjĩrire atĩrĩrĩ thibindi nĩ ta ya mũnyoro netatia gas thibindi ti ya ithako thibindi gũthiĩra twendaga gũthiĩ na nĩkĩo ũranyita mũgũnda waku ũkendia mbeca icio ũgatwara kwa mathabahu na mathabahu mau marĩa ũratwara rĩ ona ndũmakagu nĩ ma mũndũ wĩna ndaimono cia Nigeria ena ndaimono cia South Africa ena ndaimono cia Benin nĩcio enacio ũcio nĩwe watwarĩra kagira kila kitu rĩu acoka ũkanyitwo nĩ depression akarega gũka gũgũthika ũgathiĩ kũrĩkia Ngai acio gũgũthika bagetia kĩrĩa baretia arĩũkuire kũu atwarire mbia ciaku cia mũgũnda ndangĩka gũgũthika akaya mũndũ mawe mũciĩ ũcio kana mũndũ ta niĩ hihi ngũhota kwaria na bishop ngakĩaria nake ngakĩmwĩra rĩu ũkĩhitha thoni cia mũciĩ ũcio ngakĩmwĩra ndũgekĩra ngari maguta kana kim ĩkĩra ngari maguta kaumbĩka mũndũ ũyũ wethera wa mũgũnda tũgĩke atĩa nĩ tũhoe Ngai na tũmũhote kũmwĩtigĩra Ngai na maibadha nĩ arandũmĩire akanjĩra na mwanake ũcio mũpromoti maregaga kwamba kũgera harĩ niĩ ndĩki wa mũndũ gũtinda agĩte time na indo ciake atĩrĩ na akĩrumba tũkũmũpromoti mũthakĩre irwĩmbo noguo tũgwĩka please mũthakĩre yes keitũrere anake aya ndagwĩria wambie foundation okay marega no na ithe ndarakinyire rwĩmbo rwega coba no by the way in fact I used to know his father yes Atugatiri Fake Junior. Nĩ kũrĩ senior? Yes. His father is also a musician. Nĩguo? Yes. I used to know his father. Kwĩci aciarĩtwo na agakora o ndĩrĩ ũguo. Haya, the father, okay. Yes. Na wewe ndio na wewe mũini. Reke njuge atĩ natikuina gũtũmĩte menye ithe mũno. You also in music industry. Mwamemerekia mainaga kwĩna Nyarĩ Kĩhengei mzima we are doing a good job ona gatukeno ni ari rwĩmbo gũcia 2025 ngũgeria kũruta rwĩmbo rwa gwĩka thoni ngĩgeria nacio not a cover of music. Oh nice. Yes. Haya serious new songs wajiri kutaka koreko ita recorded in 2 or 3. Haya yes, that's when I recorded my first album. 2 or 3? Yes, 2 or 3 I was in class 8. I know. Kukira disclaimer ndakora tutiria rinka
Nikirite otene. Na ngai rä gå teithätie ndå itangä te å rä o må iganu wä må iganu we må thoni ko tarä må iganu no kaicokagä ria ngai ngatho ndå neita ngai wä nakä gä thithirä kä ronania ndå rå rä ndwä hå rithanangä tie yeah, that's good. 2 or 3. Yes. But when I read Bogo Shoka Studio. 2025. I'm thinking about it. Yeah, that's nice. And that's nice. Yes. Bitaru baro mwa. Maririkana no dekagate. Yeah, yes. Yeah, na ni gospel kana sigisia so. Weta dora. Ndore umuturire waku na ni urega ngurehe njorua yakwa uthi ukahura program iyo yakwa muno na njira nene muno ngoka kuhunga amwe marirage koma ungire na legwa batiru ajaretie akirira guku agikwira uri igwirirwo na ni mutumia wega athi akarue kigwa kirira nie ni njue hakorwo he mundu thu ya njorua yakwa uthi niwe nawe mwirage arikoma ni ndaku kwembe coka rue. What is that now? Toru ni njue ni uri rugano ri hari ha fatiri na sitagwo secular music cia guku kana ni cia gospel. I don't know. Eventually you will. I will know. I'm going to write my. No way, tondu ni njugo gika backup ha ukiina ri cia guku cia Samido ni gutwara wega. No ina cio the actually. When you come to spiritual songs, you're very deep. When you come to these ones of the world, when you come to being naughty and a terrorist, I'm not a naughty person. You become a very naughty person. I'm not. Very naughty gentleman. Pastor Studio, fair enough. Yes. Togotera rwimbo Mukamake. 2025. Wow. Mambo itakuwa tofauti. And maybe you're going to find a very different and new man. God do it, kau lagi rajin apa bro? You see, tadi gue kuli. Ni mamogeagira na Katta. Tadi gue kuli. Ni mudikagira ngai wa mogearia ta Kameme. No, let me ask you. Are you say hold? No, let me ask you. Tadi ke guri atire. Ndi ati akuhuthu niwe we uke utucerere tu na nyina wa mburu kana ni njuke ngucerere gwaku ni we uke uterere 2025 wai honoka mundu akugaga ki ona mugate wa mwana nduki kundu kungwe mwana riu no na riu ni twangiuranirwo to ni ndiokire thiro kurerera rumeci au tokamba tukoranirwa ndugioka tu no rogie ona iria na nikiona it becomes difficult gucerera single mother. Ndiyo kandu rame yogu. Todo. Mwana bakora kawi na mukorobia. Todo ko ni wambisete. Kawi kindo kuwete. Ora no compare na mundu. How do you oragira 2025? No compare na mundu rokite. Ogoro kiwatigira nyina ngiringi. Lae mundu na ngoro ngire aegete indo ya. Nyina kiria ngari. Iraruta wona kiria. Gothi ni turayo ngari cio he koriboni. No. Ngari. Wina bathina matwina muno no urathie na mbere giving what where you're gifting cars. Okay. I'm telling you. But not married men who are doing this. Married men are gifting single mothers car. Modoni kuzia no igwa hau. Gifting single mothers car. Au kwendo harenge tu. Hai kioni rai. Hai kapeke yake. Mutakire kioko kiega. Aroma baro alire. Brain. Atodoya tipagiteria. We just have a moving dead man here. Do you get there? Imagine.
Ma ni ndironire oguira ona ndiraurire mbica ati matu na karago tumira kanitha ona ti undu uri wikikite ai neira kuraihu handu ndirathire mukao urakora ngari yohetwo ni ate riboni na gakaheo ina ga pink yohetwo ni married man no haha ndukio zoom ri kwa zorore ni muthemba uriku nduki ndukirore ina riboni ndo era haya ni Range Rover nduri karago atakire arokira reke njuge atiri utajugire bishop bende iga no miona ururi tu ina isi njuge ka ururi tu ina isi na yo moiki hau ekerete white yo karago yes nati tadaigure mau gaterere mena ida kawateni tazumu gwa yo take winyitire ndie na kwenyitire yo okay no it is serious na karago makoiga atiriri mena ithaka wa jenira ati ti mwire tu ashuka ati ungioya ngingo ndu he mundu ati ungishuka ati muoe ngingo ni ona dire ko gwe akorora woki ya dikire ko ya ko karago daro ya ngingo ya dari ro atiriri kai ne to tora ko ma na dege shui kiana atete no ndoro ya ngigo guo ndoramaka ndrouga wow ndakiuga atiriri kakorora goki ikira tira sumu era mukoiko ni wega ule murathime na njira yo ndio na mbere ana korathimana mundu murathime ni murathime ndangirumika you know I was so shocked a whole new Range Rover Idui rwa bypass ni gutikika maundu ma muthemba tondu kuma maundu magikika bypass ana ile mundu mutungo ma oto atire tareke kuria kiriri no we nyuaga haria rendi gugiana kindu ta giki obia ole la kata egere marigo na nyama soka uri maitu kwenda gajanjo nyumba eta ya tauro rocio mwana wa watike kagara huko mwana watake kagara huko ai ole to na riboni ma ginya safi karai na riboni ya binki dario ne abesa cigana yo ma ni nikigwire ndirama yo ndikaka 10 ndirama kiremo ndikaka 10 ti 10 no that's a proper Range Rover maybe about 15-20 million ne okirigana ya mwaka uriku ono kimirora ri ucio na 2018 maundu mari kire muthuri ucio ri ni to fizo wa uri ona ye gukumaga andu atubia ya pamenyere ka rome na gukuma andu ndigiro ngani ole goro ino ngibira na korea cheese na itongoro todo ri atiri undu ungi na kuonaniriria kuria andu meguthie kuhuma no gacoka ngarigara muthuri mwirite eritha guthie test ndwega guthie guthimagwo yani wathie ukarorwo mwiri ukarorwo wega ugathie ukera ndagitari ndenda kindu gitagwo clean bill of health. Thank you. Eni yes na magithiete na mutumia wake na ndwe woithie na mutumia wathie na nyina ngarire getha ri akiru ndagitari akikwira wigae akaiguaga uria ndagitari arakwira wigae tondu ni withira gugithimwo ndagitari akorwo thiini akarora nyamu cietagwo vitals na kuu thiini akorwo kidney akorwo makidney ma esophagus ma liver na ma spleen kuu thiini na ma diaphragm diaphragm icio ciothe ndagitari agaguthima agwikire atunyamu tuigagirirwo guku uguo agacoka gathie guthima haria nyamu yaku itagwo heart rate maundu ma muthemba ucio na waikara wi muthime by the way riu muthuri uyu niekirigite gugithie gugika atia gugithimwo murata wakwa karigite guthie guthimwo athie athimwo ni ndagitari ri ndagitari akimwira kiria winakio kingi na giguguthukia piu ri guguthukia ni nyamu itagwo uric acid akwira ndagitari angwagi atiriri yumaku ndagitari akimwira nuringaga mbuthu ni ningaga mbuthu uringaga cigano pandi
on average ketuge 5 6 8 rĩu harĩa ũrorete rĩ nĩ ũkũgĩa na mũrimũ wĩtagwo arthritis na coke ũngĩ wĩtagwo gout na gout ĩruo rĩu ndagĩtarĩ bataire gwĩka atĩa ũtige njohi akamutumia akimwira akira ndagĩtarĩ mũiguithie wega mwĩre biũ by the way ndũraga ndĩmwĩraga ndindakĩmwĩra atwega uric acid akamũraga rĩ ewoka akimũrora ũguo kamũikia ritho ndakumũkomoka tũremũre ndagĩtarĩ ndanagua nĩ gũkua ndĩrakuga nĩ ngũrwara arthritis na gout we ĩrĩa nĩ arayua magũrũ yes arayua makinya wĩthago makinya na gũkũ thĩ nĩ ũkayua na kũu agĩtũma arĩ kuona mũthuri athiĩ kwĩ rĩgĩtarĩ rĩu negotiation yarĩ rĩrĩ ti atĩ agakua rĩ aca na mũka rĩu magĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ tondũ ndegũkena kuona nĩ mũthuri athuri mehete itio ndũĩ nĩ ũkĩraga ũkamenyana na mũtumia waku ũkamenyana nake ũkamenya harĩa mũkinyanagia kĩrĩa ndagĩtarĩ rĩu rĩ ndagĩtarĩ tondũ nguaga ona mwana akĩongithio nyondo nĩ nyonaga gĩtigithio na tũrĩa twarega biũ by the way twakagĩrwo nyondo biribiri rĩ urona niĩ ta ingĩtiga process ya gũtiga tarĩ ĩrĩkũ the choice is yours wenda kũnyua wenyua niĩ ndirakũgiria no kĩrĩa ndakuona atĩ ũguo ũthiĩte ithutha ihinda rĩtarĩ kũrĩa nĩ kũrora arthritis na gout exactly ndagĩtarĩ ngũragia atĩrĩrĩ kwaria mabiũ tondũ we wĩ mũndũ mũgima rĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ingĩnyua kana nĩ kĩaci kĩrĩkũ ingĩnyua gĩtangĩ accelerate mũrimũ ũyũ ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩ hatirĩ kĩaci ũngĩnyua nĩ ũtige biũ tiarĩ wĩ mũrwaru tondũ tikuga arauga atĩ uric acid nĩ ĩroneka nĩ ĩrambatĩra enayo tayari ena uric acid ena uric acid yes na nĩ gũkahoro wa uric acid gũtirĩ ndagĩtarĩ gũthiaga kwambĩrĩria atĩ gũtwarithĩrĩria atĩ mĩkĩra thikĩrĩria mũthuri ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ manginya mũciĩ rĩ matigĩrĩ na mũtumia manginya mũciĩ rĩ mũtumia rĩ maruthu marĩa marĩ mothe nyũmba rĩ oire kamondo kabagi akĩmekĩra bagi-inĩ kĩondo-inĩ akĩmekĩra kĩondo-inĩ mũthuri aikarĩte harĩa thĩ aroreire TV rĩ mũtumia ake akĩhetũka akĩmwĩra atĩrĩrĩ yũyũ rogi ũciaka nĩ mũtumia wega atĩ cagũra ngate agũnengere wa Kariuki one hĩndĩ wa Kariuki woka ũkĩra mũthũngũ wa Kariuki kama hau ndakwĩra atĩrĩrĩ rũririkana hĩndĩ waigĩte gũkũ ndũkenjerwo mbuĩ ihinda rĩrĩ rĩu unacoka ukicokanga wagũtha frame ĩyo ũthiĩ biũ na ndũgacoke ndenda gũkũria thĩ wa Kariuki Njohi nĩ oragire Osama bin Laden kana oragirwo nĩ majaji ma Afghanistan America yes iganya mwaria na ũmĩcokie hau amĩruta ngwĩre athuri atĩrogire kuoyo mũya kĩndũ kogo anyitĩte guoko kabagi athiĩ gũtema nuthu Kwa magegania ri rĩatirĩrĩ nyara ici nĩwaragũthamba maratoci wakwa aja nitakĩrĩ ũndũ njiguaga njĩciragia marĩ-inĩ kahuti na my wife ake ngwĩre maũndũ mangĩ nĩ mahiũ nĩ mwaki tondũ rĩu atumia kaũndũ ũngĩtiga makene mũno makorwo mabaitĩte mũno moragia Ngai we ũgatiga rĩ rĩu thĩna ũmwe ũrĩa ũkorwo mũnene mũrakĩrĩ o wa mbũthũ mũno nĩ mbũthũ atumia aingĩ ona magĩthiĩ nginya kanitha-inĩ na kĩrĩ ona kũruta ũira rĩ na kũhoya makorwo makĩhoera athuri ao matige mbũthũ nĩ tondũ nĩ wendagia nginya ngari yake mũciĩ mũkĩnyua njohi
Wenagia kijagari. Akona ndo maringaringa. Magariga gate. Ndio wewe nawe ora ile na seki. Yes. Sio muhuko na twaririkana. Wakimani we mwaga. Nĩ kwega. Ndũkĩrĩ oho. Ndĩho ndĩna kaũru. Tũthia kĩroka mũhiki nĩwe ũyũ. No korwo hi mũrahe ndeto itoi tondũ ndiĩ nĩ ndeto ndiĩ ũhoro wa mũhiki. Na githĩ ndũratwenderia ngari ĩno hwaĩ we. Nĩnjĩ tũrare na inyuĩ. Nĩ ũragĩtwenderia ngari ĩno kĩrĩ na ceki. Rĩu ngũkiuga atĩrĩrĩ, gaceki tondũ nayo ũrĩa gwaikarire ndũreke nyambe ndĩgakaci menye. Ũiguaga atĩrĩrĩ, Wakimani, tathiĩ mĩhuko-inĩ yakwa ya magoti ũrore kahe ceki. Yakara yakora ceki wandĩkĩirwo hau. Ngiri magana mana ma 50. Wĩra gaceki ga 370. Ndũretagia duet yake. Ndũretagia duet yake. Yes. Na ndio agori marakwĩra mũhiki nĩwe ũyũ. Tondũ arakĩrĩ na ũngĩ ũrakũgathagĩrĩria. Ona agori maragũraga marĩ o arĩu. Agĩkwĩraga ũrĩa mwagũrĩrwo ngari ĩyo wagũrĩrwo goro. Ego ngari iragũrwo itirena agũri. Kanyita gaceki ũguo na moko merĩ. Kanyita ũguo. Wathoma wega. Kona nĩ mama nĩ 370. Ũkamera atĩrĩrĩ. Gwaga atĩrĩrĩ. Ndirarĩ serious no ndeto cia njohi nyita iceki yanyu. No akĩona na gũtikũrũ ndĩmĩtwarĩte. Mũtumia wakwa akambia kũhoya Ngai ũtige njohi nĩgetha wanoma ũtige. Ona ng'ombe na mbũri iria cianenderio njohi-inĩ. Andũ mendagia indo. Na kwa nginya down payment. Na down payment ya karĩyo. O kũu njohi-inĩ ici. Ũiguaga andũ maima na nginya nja. Yes. Na hĩndĩ ũraima nja ũnyuĩte inya. Kana ithano. Waca mũkanja na agũri. Na hau nja mũgĩthiũrũrũka ngari yaku. Nĩo mũrathiũrũrũka. Nĩ kwendia ũramĩendia. Yes. Waca ũkamera rĩu-rĩ. Yambuaga nĩ atĩrĩrĩ. Mũthoka mũtigũthiĩ naguo. Tondũ nĩgetha ngĩona wa ũkĩnginyia mũciĩ. Niĩ nakũinũka naguo-rĩ. Na niĩ ndĩna ngari hau ya nyina. Wambũrũ hau-rĩ. Yo nĩyo ngwamba kũhũthagĩra. We inyuĩ mũkamĩgĩra rũcinĩ. No mwandĩke ceki na mwenda gũikara nayo no mũikare nayo. Kana mũnengere niĩ ndirĩ na thĩna gũtirĩ andũ ingĩikia ceki ũtukũ. We mũngai na githĩ ndũrĩ gwakwa. Nĩ njũĩ. Ũkamarokia thaa igĩrĩ. Na nuthu hau ũguo-rĩ. Ũkamarokia. Nĩ hega tũkĩrokanĩre. Hawa. Mũgacoka kĩrabu. Yes, mũgathiĩ na mbere na nginya ũkameteria round. Ũkameteria nginya round. Ewe na ũgũkũgũrĩra. Ena broke no. Kũmũnyua mĩena yerĩ. Ĩrarĩa mĩena yerĩ. Ĩrarĩa mĩena yerĩ. Yes. Kĩroko thaa igĩrĩ na nuthu-rĩ. Aya, ngoka ũkaigua ngengere. Ũkaima nja. Yes. Ĩni, magĩra ngari. Moka mena gakari kangĩ. Marenda gũkua ngari yaku. Nĩo marenda gũthiĩ nayo. Yes. Ĩrĩa ũthiaga nayo. Fielder. Ĩni. Yes. Ĩni. Kamarora ũguo. Kamathimĩra. Atĩ mnasema nini? Hwaĩ ndũĩ tũrakena mũno hwaĩ rĩu. Nginya gaceki ona ndĩrakũnengeria ndĩrakwĩra ũkue nĩgetha ndũkericũkwo. We Wakimani. Tathiĩ mĩhuko yakwa yakĩrĩa na mũtigakorwo nĩ mũhũrĩte nguo ciakwa. Ti hũra-inĩ o hau. Orĩa ndĩrarutĩire. Tarora he maratathi me hau ndĩrameta ceki. Kamba kwamba kũgũthũkĩra mbere ya ageni. Tarora he maratathi me mĩhuko hau ũndehere. Hena ceki ndakora haha ĩno. Amenyita ũguo. Kwanja ũkamĩiga rĩu haraihu. Nĩgetha wone tondũ maitho maku we wabatia macicio igũrũ. Rĩu wamĩiga haraihu. Andũ hotho mena mawani nĩ kũruta macicio rĩu. Ũkamĩiga haraihu. Macicio. Ũkahigahiga maitho hanini nĩgetha. Ũkona by the way. Ũramĩendetie wega ĩ. Nĩũmĩendeaga 1.3. Yes. 1.3. Amĩnyita ũguo. Ũkamoria atĩrĩrĩ. Tũrendanĩirie ũũ.
Ni nanginya twakigeretie ucoke thi hani twakwira ni getha broker one gya kuria ugicoke thi hanini na urarega turakiwa tondu kaire tu ni kega ri moire tu aku ni mwega ri turakiuga reke tukiandike tukiguo koguo inyu murahe 1.3 riu turakuhe 1.3 nicio muraheire iro tuku riu nicio icio ciecekine uratira tuke rucine ni getha tuoe ngari mutirongagirira ona we ni wabataire gutucokeria guoko mwe na kwa ninja ndege 1.7 ni ra kwa ndege ninja ndege yes no ndege 1.7 agigare muthe ya no ari to yo horori gira to igua ni ire turaria riu ri ukaigua riu ri yani ona ndetheine cia njohi no mwitekagia ndurona kaga turatwarithitie muno muthe riu no ningi ri riu ndiura ngenda tu ona wangemani ukigwa ndirendia ngari no 1.3 na githio na toguruke ona ngomakete muno nie ndarigwo ni ri kuyoreria 1.3 kari yakwa kwendagia ogera 400 muthie nayo omugera muthie seki ora muthinyu aza iko aza ngumagala gikaia mongo kauga thena ko kaini ko kuma mutumia akambia koya utige choi mundu athiaga okerwo ati turia maru mwe kanitha-ini turia maru were Ngai oka undu mana ni teja mutumia ucio wakwa tondu na uri andu akiria ambia